Ekegwire makai. Riu coke onyite thogu ona ko amukorire ku mucemarie nake umuhure ruhi. Niki. He's not cheating on you. Yes. Yeah. Kama de makaso maudu na mutumia wake. Agikanyitwo ni mukari tondu akona kunyitwo ni mukari. Yes. Reke moranie. No mafatire gucovu nake no mafatire kurania. Yes. No thio he mamu anyu horo igo fa mamu anyu akwira ucio no wakwa. Ndeto icio ndiko cienda ri. Ndiko cienda. Oye mamu anyu guteithagia. Akwira reke kwire. Ndeto cia muthemba to cio ngikandehera cia thoguo. Ni ukamenya ore tukerana nawe. Umeyo no guciarite. Ni ukamenya ore tukerana nawe. No kandutira mucene na ku. Ugaka kundehera haha. Ugaka kundehera. Ucio ni wakwa ni ndi ndimu. No ngawonire are mokete nake haha munyumba. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingine geto Man Simon. Ni nani geto katatoke homoka. John de Matthew. I wish you know. Yes. Mahali nimekuweka wewe. Kwa roho yangu. Kama ni mimi wewe ningepanda mti. Yes. Naipatianga tu maji. Flourish. Kila kitu ikuwe sawa. Ndio naona girita hata athoma text ndarikirwo ni mundu WhatsApp-ini. And it's a very interesting text. Yes. Na najira mwaka-ini wa the year 90 I got the year 90 around 95 au ugu. He was a married man. Alikuwa na tupesa twake. Hidio na itabai. Na itabai ni tene na itabai. Ni kitu miaka zate riu. Ni tene. Tita zate. Ni zate miaka zate. Miaka 30. Ari mwandike. Riu andikite akaigati tondu ndakuri gutirita githekagu. Orokorwo ni arakigwa ntu mundu wina tuma problem here there. Mwaka-ini ucio niguo andikirwo. Na itabai. Agikiandikwo na kiambia gwicondekera ni ndira imagine riu. Kiambia gwicondekera tu zendi twake. Na mwaka-ini wa tugiuka mwaka uyu wetagwo wa kiriari wa millennium. Wetagwo millennium. Wa 2000. Na ithu tiatuikaga ona thi ni guthira. Atuika computer ni ikuhora. Na utuika computer ni ikuhora. Wanyita? Yes. Ndainukire na kuria kwa gicagi na tikuga ati ndainukaga. No ndainukire. Na agigiciria hambere agikinyite mucii ri. Na ni wega atonye handu. Nigethe kiatia. Agikena kena choke kiatia. Acoke inuke athia kagaithia ciari. Na andikaga igati alipata baba yake na mtu msichana fulani ambaye si mama yake. Wanyita? Ewe. Amukorire ri. Agi confront ithe. Niki kiratuma a cheat on the mother. Yes. Agi confront ithe. Na thĩinĩ wa confrontation ĩyo rĩ akĩhũra ithe rũhĩ nĩgetha agĩe handabu. Akĩhũra ithe kĩ? Rũhĩ. One terrible mistake. Rĩu aracandĩkĩra akanjĩra ithe nĩ akuire na mathĩna marĩa akoretwo namo kuma ithe akua. Aranjũria gwĩka atĩa na niĩ ndamwandĩkĩra ndamwĩra ndamũria kana ndĩmũhe namba cia Wacira. Wakĩago. Wacira ũrĩkũ? Wakarakatha. Magagucia kinanda. Tondu riu ri atia mathira maria mamukorete after that incident. Kuma the year 2000. His life has never been the same. Ucio riu ngimutara ati mwire atia maundu macio maundu agukorwo acuvite ndagukoreka areke ithe ke atia ahuruke matari na makaiguana kone kwa ndamikire peace na ithe kuma hingo yo ungihora atia thoguo rui rita no amukana muiki we na thoguo no mukuru mamu anyu ni agugutumite ona angigutuma Uragiria thogu akene niki. Ndi choice yake. Ndia mecagua. Yes. Ndigotira ngithoma mathina maria njandikira mamukorete. No nyende kwira andu atiriri. Ithe wa mundu ti wa guthakwo nake. Aca. Ti wa guthakwo nake. Ithe wa mundu ni ngai yaku ya keri.
na rĩo kĩrathimo akoragwo agũkuĩire ona angĩkorwo ekĩte atĩa ũngĩtuĩka nĩ wamũkĩrĩra igũrũ narĩo nĩ rĩmũrũagĩrĩra na ngomi ciao kwanja no ũkĩrwo mũno nĩ ngomi ĩrĩa tuĩtwo iguĩte atĩ wahũhũra rũhĩ ngomi yacoka yaririkana yarĩ na atumia 5 na athuri 4 ĩkarigwo ũkĩoria mama wanyu oria thogu nĩ ũndũ wa kũmũkora na mũiki you see maũndũ mamwe tũgũkũ accept mũthuri ũcio ũrathiĩ gũkorwo atĩ na mũndũ ũngĩ na ũrĩa ũramũkora nĩ mũriũ rĩ na ndegwĩtĩtie mũriũ mbia rĩ hau naho atĩa ũramũria kĩ ndũĩ we ndũkĩhana he rĩrĩ he rũgano ndakũhete tene mũno mũno makĩria rwa a certain man rĩu ũcio this is another case and a different one a certain man akĩhũrĩra ithe erĩ nĩ agũkũ Nairobi akĩhũrĩra ithe akĩmũhe karũgano korĩa mũka mũrwaru ũrĩa arwarĩte na rĩu ona ndarĩ mbia akĩmwĩra rĩu rĩ korwo no ũndeithio naniĩ no njĩke atĩa no ngene mũno ithe rĩ hĩndĩ ĩyo mbeca ciarĩ mbia wanyita ithe rĩ mbeca cia thibitarĩ nĩgetha rua mũre mbeca cia thibitarĩ akĩmũikĩria ciringi 1,000 na tikũmũikĩria nĩ gũtũma na atũmanire atwarĩrwo 1,500 na ũigua na atwarĩrwo rĩrĩa atwarirwo na tondũ marĩ gũkũ Nairobi rĩ haha ũguo area ĩno ya City Rush rĩ no we used to be there we are the veterans around that place wanyita ndakora rũgano rũu rwa hĩndĩ ĩyo around the year 204 203 hau ũguo wanyita ona M-Pesa ngagũtiarĩ hĩndĩ ĩyo no igua mũndũ nĩanegerwo mbeca ithe rake rĩ agĩgĩkira tondũ mũthenya warĩ wa Saturday rĩ kĩono nani nĩ njikarire nyũmba mũno reke nyumĩre thiĩ ngona wa mathĩna agĩũka Rabi wanyita agĩũka kĩ Rabi ĩndĩ thimũ itikĩrĩ kuo oka Rabi ithe rĩ agĩcoka agĩkira akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndikara ndĩ wika agĩetha mũndũ ngwĩci arĩ o mũratawe akĩmwĩra ngora hana female ngora hana wanyita magĩkĩambia gũkĩheo ũguo makĩinĩrwo nĩ wa mathĩna hau ũguo nĩ wakĩona kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ ho hĩndĩ ĩyo ona matiarĩ Rabi marĩ City Rush kwa ndũng'ũ wanyita gũkora mbirĩ nĩ gwakoragwo na kũndũ na hau thutha ũngĩkerũra orokorwo nĩ short term Rabi rora athĩkũ Rabi mũthuri agĩkira ngĩona atĩrĩrĩ rĩu rĩ mathaa maya ti moru reke thiĩ karore ũrĩa gũkũ ngagĩtũra njigua arumiko ihana atĩa na tondũ ndĩna igongona rĩa njino haha rĩ reke njĩke atĩa ngarĩrute wanyita na agĩgĩthiĩ no nĩwona ũrĩa mũndũ athiaga kuma agĩthiĩ kuma rĩ nĩ megũcemania nao ndũĩ andũ nĩ macemanagia kũu ndũĩ egũcemania nao macemania na mũriũ nake akiuma marauma marĩ erĩ ũrĩa ũkombire 1,500 akobete 1,500 agekeni gũtirĩ mũndũ warĩ mũrwaru rĩu acio rĩu nĩ gũcemania nĩwe kũrĩa rĩu macemania rĩu ti harĩa heragwo atĩ kĩrabu atĩ wakora atĩ maikarĩte metha-inĩ kĩrabu koguo no uge nĩ he biacara tũkũhũraga kana nĩ just a friend kana nĩ gũkora twĩkoranĩrie twĩ metha ĩmwe rĩu haha nĩ harĩa rĩrĩ ũramenya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkorwo gũtirĩ thũgũrĩ ũngĩ ũthiaga na mbere kũu gũtirĩ anything ĩngĩendio kũu nĩ ũĩ na mwatũngania maithogu na baba wanyu your son ewe alimekuma watatoka mekuma megũgĩka atĩa no gũtirĩ ũndũ ũngĩ na ndangĩcoka na orĩrĩ mwagĩtũngania maitho na ndũngiuga ti niĩ wona ewe ũrĩa wakeririe na story ĩyo rĩ nĩ atĩ the father and the son address the issue but wait it after 2 years
Niguo maranĩirie makĩũrania atĩrĩrĩ. Akĩmũũria atĩrĩrĩ, no ũkĩnjĩtie mbia cia waganu ũhenanagia nĩ mũrimũ. Thutha wa mĩaka ĩrĩ, they addressed the issue. Yes. And they were happy. Makĩaria man to man. Ona hĩndĩ ĩno ĩngĩ matakĩmenanire. Matiamenanire. Tondũ nĩaramenya atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ithe. Nĩaramenya ũyũ nĩ ithe. Yes. Na agacoka nake akaririkana atĩrĩrĩ, amemuokorea. Hena ngiri ĩmwe na matano. Saturday ĩyo ndĩngĩaikarire ũguo aikarire tiga nĩ baba wao. Yamũigire wega. Akagwire Steadman ya thimari kurigana na wakabura waganu ri iguru Steadman waigire atia waganu no gutongoretie ona gitongoretie akagwire makai riu coke onyite thogu ona ko wamukorire kumucemarie nake umuhure ruhi niki he's not cheating on you. Yes. Yeah. Kama the makasolve maundu na mutumia wake. Angikanyitwo ni mukari tondu akona kunyitwo ni mukari. Yes. Reke moranie. No mafatire gusolve nake no mafatire kurania. Yes. No ona no thiu he mamu anyu horo igo fa mamu anyu akwira ati ucio no wakwa. Ndeto icio ndiko cienda ri. Ndiko cienda. Oge mamu anyu guteithagia. Akwire reke kwire. Ndeto cia muthemba to cio ngikandehera cia thoguo ni ukamenya ura tukerana nawe umenye cio no guciarite ni ukamenya ura tukerana nawe no kandutira mucene na ku ugaka kundehera haha kundehera ucio ni wakwa ni ndie ndimu no angaonire are mokite nake haha munyumba mami ario ri muurire ruhi atigwo nguri-inĩ wĩ wiki urie baba wanyu ruhi mchapa. Yes. And then mom was she cannot do that to my mother. I love my mother so much. Kunyitwo nĩ mũthiũri wĩna mĩaka 27. Maũndũ twaragane. Acoke Ngai nake amũhurũkie. Ũcio ndagwo gwĩtwo ndũnamuona. Ũtigwo ũkĩgiĩka. Wagĩrĩirwo gwĩtwo ndũneka atĩa? Ndũnamuona. Ndũnamuona. Ĩyo no korwo nĩ wona nĩ mwatũngania maitho. Ona ndwagũgũthiĩ kũmũgeithia. Aca. No utiro githie kumugeithia ni ugecembia kahora ukaumira mwana uria ungi ugakura ugatigana nake no cio na ukaga icio niki ni kimi tondu riu ri withi kana ukorwo na githi tiguo ria withi ona ira githi urakura ndukamenya wakura ndukamenya kire gituma gethe atumia agitika babu wanyu. In the meantime you shut up. You shut up. Okay, more rohi. Aza. No, it's very wrong. Very wrong. Ona confront. Ona ndukithie kumuria umurie ni riu. Aca. Tende akuonete. Kana ati ni ikoretwo ikihura hurwo kuria broti-ini. Ati ni turaigua. Ni turaigua ati anga mundu mutumia uria igite kirabu haria kana urendagia njoi hana. Kana mutumia uria wa thoko witagwo ng'ania. Eci uri utangithie utangiaria ndeto utangiaria. Ona wacigwo katua ndunaigua we. Ongikora itura igima ni rio baba wanyu ni kwageraga. Ndungimura ruhi. Ona kumuria don't have that permission. Nduri na right iyo. Eta muthuri ungi wari na nduthi agetagwo scooter. Rona scooter. Scooter rithi rumbi we. Gaka gatari. Mundu aigaga maguru gatagati. No we wari na kuitura igima. Na ni kwamenyekaga. Yes. O thaa igiri cia tuku niguo akoragwo akiinuka endagia buceri no ni kaiguikaga handu kahora tondu itura igima ni rirakaigua na ukamenyeka ucio ni ithe wa ng'ari urainuka na tihingura wakire ati nduthi nyingi titariu akaigua ni geka atia kahora akahora na gutire mundu taiguaga nginya mutumia wa muthuri ucio na ciana ciake. Yes. Ni ciaiguaga atuthi ni geka atia ni kahora ni gekuhora kindu mathaa meri mathaa meri maga kare kagambaga kaundu ndungirigwo niko utire mundu tamenya muthuri ucio
after 2 hours yes kakaigua kale kakate ndikakura ningi gacoka kaigua kagarugamira gwake ona mutumia watigetwo na mutu akaigua kale goka na arrangement uria aturire iraya interfering yes na tondu ni utukuri rurekiuma guthie gukirugucuthia ani ukigenda kwa gicagi-ini tenda gutia kire maundu ma thitima na gutia nginya maundu ma thitima koguo ona gukorwo njatha icio gwakoragwo ro nduma-ini piu ona hakire kada yanjirire ni ri kirema na ni ri kirema kirema muno kinene haha uguo thutha wa mutwe guthitwo ni baba wao tondu nake erutite mutugo baba wao ri nake ri na hau haria okaga hitukite kwao oka hitukite ikurukite uguo agathie kwa another lady down there tene maundu macio kanita marari accepted ndiramenya niki tondu especially mutumia akuithitie muthuri ucio ni akuithitie riu ire okaga hitukite hau hao agaikuruka ki kwa mutumia ucio akuithitie wa ndigwa na agithia agakihurukanga muri uri agiciria ni wega egeatia ari ambush ithe riu ithe ri nake agikuruka na kuakua akoragwo kuite mahiga aweuko akona mahiga muko ndigera ũhoro ũcio akĩmakia ithe naigua njiri mũndũ agĩkwĩra kĩrema gĩkĩ nĩ kĩa bao rĩrĩ ihiga ndahũrirwo nĩ bao arĩ mayanaga ngano icio ndimenyaga thĩna wao no ũkoragwo ikĩ gũkũ ta rĩu rĩmwe ũkiraga wona andũ taũni-inĩ ũngĩmerwo ũngĩcoka wĩcirie maũndũ mamwe andũ acio no mekaga mekĩte kana na kũrĩa tene nĩ mekire maũndũ ta macio atĩ nĩ ũrehithĩra baba wanyu ũkamũhithĩra kĩhuti-inĩ ũkamũmakia na baba wao nĩ amenyire akĩmenya nĩ amenyire nĩ mũriũ ahũra iga mũcoka mũraikara thĩ nake mwendanĩrie mũtaka kana mwendanĩrie kĩea akũhũrĩte ihiga tene maũndũ macio matirarĩ atĩ maũndũ atĩ magũtũma atĩ andũ mahahũke ti kũiguĩka atĩ kata nĩ athiaga kana Simon nĩ athiaga ona nĩ kwamenyekaga gĩcagi-inĩ ũkamenyekaga ona ng'ania nĩ ũthiaga kwa ng'ania nĩ kũĩkaine wega ũkamenyekaga mũthuri ng'ania rĩ nĩwe wacokire kwa ng'ania ahurũka na gũka acceptwo kana rĩngĩ ona nĩ tuge rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ arĩa metagwo single mother agathiĩ ng'ania ciana ciake ciarĩtwo nĩ ng'ania ona athuri makĩagayaga kahinda kararĩho mũthuri atuĩka igua maũndũ make nĩ mathiĩ ũrĩa aterĩgĩrĩire rĩ na akaigua rĩu nĩ tegũturũka rĩ agĩtanaga na ageta nginya mũtumia ũcio na ageta mũthuri akauga nĩ amũtigĩra akamwĩra niĩ rĩu ciana ciakwa na mũciĩ wakwa itikanakorwo na thĩna wĩ hau nĩwe ndatigĩra ũkĩiguĩte ũguo andũ marĩiguaga gatuthi twe angĩhona ũkerira mũno no mwĩre ndũkananjĩta rĩngĩ ũkananjĩta rĩngĩ we rĩrĩa rĩu ũkĩnjĩta ũkĩndigagĩra indo ciaku na ciana ciaku na mũtumia waku ũcoka wĩhonithie wĩhonithie hau nĩ ũndũ ũcio ona ndaũtanyĩte ikagĩrĩra mĩtobu nyone wĩ chonjo nĩgetha kĩndũ gĩtagwo mwĩrĩ umĩre wega ĩguone wega no ta njĩra atĩrĩrĩ twathiĩ nawe nĩ gũthiĩ kũhe wako ekano maheni nataka kunitumia na wewe ni bibi ya baba yangu bibi ya baba yangu lakini wewe ni zimwi mula watu subu uthiaga ũguo it can happen your father can marry a very beautiful woman and then you start swallowing saliva because of her
atete mamu wanyu rikara mukore mubango akandwa papa wanyu wakiroka igona thoguo na wari kari aku thoguo na kero mugeria tondu ni rikari aku biu endo ere uciana ni irakura na igana hana iheja muno okoraga mwana na miaka let's say for example 26 yes ithetiguo na ithe nake amuciarite na 20 so the father is 46 yes ithetiguo 26 and 46 gade igakora ithe na gukuguo bypass igakire kona ucio ndeto na ndingihe mami ucio muhiki ni agira akaisio ngira nacio akaisio ngira nacio na makagaitharia na muhiki na mama mwana na ithe makagaitharia tekawe guku baba gwetukagira ngoda guthii kuona mubira na hambe riu aiko ni maheanite itio ri agwita baba ukamumbia nja ukara pauza imurute ukamumbia nja we mwenyewe athii kumweherera ndongikakora ndu ta mundu baba we nawe titatene riu aca maundu mathiete macenjetie ciana iria ciikuo riu endekire ba tondu riu akena 26 ndona akiri wira wira na ona rĩngĩ ona ndaraikara kũu mũciĩ na nĩarona we ndũrĩ exception tondu maita maingĩ kũrĩa nathio na thuri arĩa anona rĩ o rika rĩu rĩa baba wao ndamonete marĩ aika aca na monaga ona kũngĩgĩtuĩka atĩ ningĩ atĩ nĩ momĩrwo mũno rĩ nĩ metaga mũirĩtu wa kwendia maikaranie nake maitu twenderie choka ukaikara ha no they have a problem yes ando ndugutire bize muno ndirakiona no ithu tukiri guku ri na ithe tondi ukena kanyamu karia ugikundaga nduka uikara na kwa ikondo ukurio ni munene waku na ndio turehere njohi ithatu yes okana njohi ithatu kwite ugo neture kana gakabu karia akaigira hau gacoka gaikara hau aikarite hau ri mwanake nake agoka gacuthia kona kana aya nao ri maigire guthiringo makahota ndegaikorwo kamareika ndia thuria rira mwiretu ni akiona agitha maundu mariku maundu macio na mwagicemania rĩu nĩ mwatũngana agwĩta baba ũkamba ũkamumia nja na ũkamwĩra na kamaundi gwenda gũcoka ũkuona kũndũ ta ũguo na ithuĩ irabu iria na kamanyuana gũkaga na gũka watuĩkire mũthuri we tanyita ngiri cigĩrĩ na mũthimo kanyue na kũu ati muthuri umwe kana eri mana njira nie hana ndathire hau ngiona muri wakwa hau ngacoka ucio nĩ kũnyitirwo ngĩtua nĩ Ngai nĩ kũrĩa ingĩ monetwo ndawonire ikira mena andu a rika riake manyitanĩte moko rĩrĩa ndarorire ngĩona ũcio karĩ ngũrĩ ũrĩa wakwa kwa irabu wa thuri matangĩtonya matingĩikĩria magũrũ mao kũndũ kũrĩkũ kũu tondũ na wathuri rĩ nĩ magĩire ka problem yes nĩ magĩire moto ĩkoragwo ĩho atĩ ndangĩtiga kĩondo nyũmba gĩkethea akohe nyamĩkwa nĩ maregire na matire gĩthiĩ na mũtumia ũrĩa nyũmba na matire thoni aca ũndũ ũcio nĩguo ũhahũraga kwanja ũndũ ũrĩa ũmakagia biũ nĩ ũrĩa wanashabikia kana kushabikia gukungwanira ati ino na ni moi we by the way we ukoragwo wi moderator we ukoragwo nwe cia manu wa PCMV etako PCMV kana ndo PCMF ni we na marago kungwira bio we na ihiga watonya na muthoni ugo babio kurani thiri arakarutira kanitha-ini gaka na arakarutire ku aya kahi ukoguo ri ukaigua mbere na thiri na gitongo na ni uri nyamu tutu chomoraga niko kungwanira ri ugeragia urero ri ugeragia ndwikoria kana kena murata wega atiga nyumba handu mathuro pass nimo cemeta mathuro pass kana murata wako agatiga nyumba na nigakorio na gakaiga eho akerwo ndukindu kimwite na no guka gugiuka boy thutha ndagĩka ta 5 kana 10 ukona nduthi na andũ erĩ mena makobia kiribe jia bereri yes eja ndio kuona iko out tondu na konekero dress to impress yes tondu ni gwiterwo wetirwo ni arerwo ona agiuka ni arerwo etirwo gai kora mumemba uria ungi nake
wa CMA yes aikara thi mahujaji wa matumaini pamoja katika sala oga pamoja katika sala itatu akoro kanyu wake ndoria umakagia ni atiriri guoya ni wathirire na ni mietha eri yes guoya ni wathirire tondu uria weterwo mundu ndui ona to guo ikinya rika yes rika ndui riu mwana ucio neguo gugwitigira yes agwitigire tondu riu mutire handu mungionanira tondu riu agiciarwo ri we ororura ki o Nairobi utigite nyina okoya mwana na mwana ucio ndaragwitigira nawe we nduramwitigira guoya ucio wathire ku guoya ucio wathire ku iyo ndio sijaielewa yes sijaielewa mwase maria thabari igiri ithatu urua na atiri undu ungi aca anu warakuria kuri uri akuria kuri uri yes iyo uoga irienda wapi ni kaiguo guconoka gaconoke to ni kaiguo gwika mathabu kone miaka riu ati kone atiriri kaga miaka 22 ri kaiguo gukorwo kena boyfriend wa miaka igana 25 how 27 ikira plus 6 irieta muno yes koguo ni 28 gitiguo no kena muthuri utigetie miaka iri aringe 60 na gatira maka atigetie no akaya very comfortable bwega muno na ndikaracangira nginya story yes undu ucio niguo umakagia piu ti ndikaracangira nginya story yes wona akanyita mundu ucio ndie kana rona athuri acio manyitagwo guoko gukagira haha mbere guoko kagutuini kwa mwena wa right akagucio haha oguo akagucio oguo nigetha gacangire story ila waburu akairuke mundu mumaku the fear is gone yes akairuke mundu ki mumaku kaiwa gatire na guoya gatire tigira gatira maka acio twana mona na ni madropas we gwira twathiite mathiko mangi tatu na tugire mbu tungire tuoyo ni St George ambulance teri ugikio mundu twarira ngakijira atiriri acio ni wakuire acio ni wakuire thiko icio ngithie nona na guku marigo-ini na guku ngiri-ini kuria andu mariraga kimoyo moyo na kuguo matingithia aria mbere kuhurwo mbica ukaiagwo Oiga mundu au karofu rumwe ukarigwo ni agwa ndo aba kuigua aigua ndu agitiri kihoke mbere kira kiguthaga ithanduko oigua gefuta futa ukaigwetirwo ambulance ya St John aikuo kama kwani huyo ni nani ndio mukuire leo it happens the fear is gone yes leo gutimaka gutiri no horo wa kumaka gutikoragwo ati no horo ati anga waki andu matimakaga riu ona matirehitha ati uria tene andu mehithaga aca andu matihithaga uria tene mehithaga aca ninge mwagicemania group tondu andu nao ni macokire kurega kuriaga indo maria ikari mariaga maria ingi oguo muria ingi ndwi noguo mukire ingi yes mukire indo mucoka ukarigwo methere na yuma na andu ingi ukarigwo kaya andu mathire ku mathi umwe kwa mugikinya igikinya thaa thita na andu hatire mundu ayo kanyamu gake akaumaga mathi gukerura mundu akanyamu gake akaumaga thi gukerura kwa ngire nyamu cietagwo BNB ndi koru muno Saitani ageretie na njira ciothe Saitani no arehire kugeria kuhithirira mehia icio reto guo ri icio ni mawiko ma mucukani te kundu mukuingira thi no muingire mwena nginya nyama na ni utuku ni na muruge na murie na muthuri ucio no ariinuka yes undu ucio niguo umakaga jiguaga andi Truvera akiuga muthuri wene ahana ngari ya borithi te no nginya rira ceceni andi Truvera riu kwina notorious anti matarara maticokaga ceceni aca they don't kuria stay 2 days outside they will yes and they
They are not questioned. Mathimakaga ona morio ciuria. Aza. Mundu arakuria, kwani ulikuwa wapi? Na ukamuuria, wewe kwani unaona nilikuwa wapi? Kenya na venye iko kubwa, ni wapi siwezi kuwa. Niko ugete ndigatigetikirio kuingira. Niko itagio gukorwo. Andu maikirio boko batigitio kuragwo. Ndio ndo tigarete. Uyona ave. Kunogania. Ukiro ndona ndingi gukora nyone nduru uregete riu. Yes. Ngori ona wikarite nake thi. Na ndu oragurira njohi. Jugi oyo atigitio kuragwo. Inde riu ndungekete atia? Atigitio. Na mwana ucio arakunyita wikia guoko githuri. Akohingurite shati ibungo ici cia iguru. Na ni mbere ya athuri aria angi. Yes. Athuri aria angi no gokira ri ukaigua athuri angi mena nathi na kauga kunika kwendete muno. Mathira ni uru. Kauga kunika kwendete muno. Kainuka na gai. Kaigua gai. Edo marare mbeca cia project ya kanitha cio marare. One muito na no gukora gwekiria cia wa development kana turecara ni mukora kauga kunika kwendete muno niguaga ni ukenaga muno no ethiko ici by the ukikara uguo no kana ina gukunja kabogana thena gukunja tondu ndwe nyumba ni kwagire gikeno na guko no wega na ningire ndukigetha ningi wituka ndwe mwana ono indo cia kwararia ni gukira na mundu na ndio tarakigenia ekanye da gwetha tatutu boga mohorera rohiki moyo moyo the next ni kuria kana ni ari muratawe angita andu mathuragio ni through pass ndigiro kikubatuiri rero gata kuritira nyumba miaka yaku ni kurigwo kwambia okwambia ko miaka na tondu ukire na tuindo twaku ri ni uramenya bata ni akinya metha-ini akinya metha-ini ni uguo ni mabatara mundu wa mahe 2,000 magithii yes matire goro rengo 2 magithii akamenya maithuko ero egero ara no orakuria kuri ori mahutire mako mera ngara gutaina be ya maumire ku Ojo kero maregete ri athige mako muga bata giko gikihihia as long as it's breathing and it has money breathing with money rekaro ngikoro no urwarite atia they will be there yes as long as you've got some few coins here and there you can spend on them ikota kumaruta nyumba ona ukimjoke mera wa dress code owe mwenyewe uria gukekirite una kitu ambao sio mrefu sana na sio fupi sana kale niko nako nikafupi sana extreme kaezi enda mahali kama kuna uko na marafiki zako sasa utavaa nini? Unajua nilikuwa nataka kitu ambao itanivutia kwako lakini sio sana.